Ahorani aiturwa ngorani makiria magana meri kaunti-ini no ya Kirinyaga makurokete kiharo-ini giki guthura bodi ya githurano kiama-ini kia Jubilee. Nona Mucemanio utanathie haraya Ngahiha ciaumira. Amemba amwe a kiama giki makienda ndũgamo ĩgiĩ mũrũgamĩrĩri wa kiama kaunti-ini no gũtuithanio mbere ya githurano kĩu gũthaganio. Mwahu mwe kiama-ini giki ũkoretwo ũkiuga mũrũgamĩrĩri ũrĩa kahinda-inĩ gaka ndahĩtũkirio nĩ amemba no ofici nene ya kiama nĩyo yamũhĩtũkirie. Na mundu wakuga ati ngui cio umuthi ngavana no wacicangira ucio ni mundu utaramenya guria aroiga ni andu ara moinyimire Nairobi kiroko makinya Kirinyaga mane wa mucene na mucene ucio ni mararia bururi-ini. Ngucanio ĩngĩ igũrũ rĩa kamĩtĩ ya kiama kaunti-ini no kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana kũgayũkana. Kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũkerĩkana kũrĩ na miahu ĩrĩ mwahu ũmwe wa amemba 7 na ũngĩ wa amemba 12 7 makĩrĩkana kũnyita mbaru mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩa kaunti-ini ya Kirinyaga John Mithamo. Nĩkĩ andũ marenda atĩ no mũndũ wao ũgĩthurwo? Why? This young man is from Kirinyaga County. He is qualified. Marenda tũrehe andũ wao nĩkĩ? He is not my brother. Neither is he my relative. We just agreed. Right? Utinda makiuga atĩ nĩtũhakanĩte ona matithi makahakane. Kirinyaga ti yanjigĩrwo ageni. Njugaga Kirinyaga ĩ nene. Na andu ara maratuika atari kuumaga Nairobi magoka makagwa Kirinyaga bwaini magacoka Nairobi. Na thutha wa nditimano iyo Mucemanio warugamio kwa ihinda borithi makigomana na arugamĩrĩri a kiama magĩtongorio nĩ ofici nene ya githurano gwetha ũiguithanio. Ofici ya kiama kia Jubilee rugamĩrĩirwo nĩ Profesa Samuel Kobia. Kuna group mbili na kila group ilidhania labda sisi tukiwa board ya elections board tutapendekeza upande moja na labda walidhania upande wao unaweza kuwa na majina ambao sisi hatutakubali. Mucemanio ũyũ ũgĩcoka kũgomithanio rĩngĩ mĩaraho no ndũnathia haraya nditimano ĩgĩtambĩrĩirie. Nĩ hĩndĩ ya nditimano ĩrĩa ngavana Joseph ndathi ekorire haceke thutha wa kũgererio nĩ amwe a ahũranĩri arĩa mekwĩyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Mwahu ũmwe ũcokire kũregana na maritwa marĩa maneanirwo kũrĩ Profesa Kobia makĩrĩkana atĩ nĩ maritwa matindĩkĩrĩrio nĩ amwe a ateti kaunti-inĩ ĩno. Maritwa maya arĩ Mucemanio wa kiama kaunti-inĩ ĩno atĩtĩrithĩtie atĩ nĩmo maiguithanirio nĩ amemba no Mwahu ũngĩ waregana na maritwa macio kenda. Bodi ithuĩ nĩtwathondeka maritwa nĩtwaheana na nĩmona tũgĩthurana ona inyuĩ thimutima kuo andũ rĩrĩa merirwo mathiĩ magaikare sub county ciao nĩ mathire nĩ mũiguire kwenda inegene. Mwahu wa kerĩ ũgĩcoka kũneana maritwa mangĩ na maritwa marĩa Mwahu ũyũ ugĩte nĩ ũnengerete kiama kia Jubilee. Chairman wa kiama gĩkĩ akinyũrũria maritwa maya rĩrĩa ateti amwe marenda kiama kia Jubilee kũmatuithania amemba a bodi ĩyo handũ ha ahũranĩri gũthura. Istigĩrĩ mwena ũrĩa andũ kenda na mwena ũyũ andũ kenda nĩgetha kinye Nairobi and with the wisdom wa headquarter nigetha officials aria twathurirwo namo 19 tuhote gwito nigetha tuhote gwika regional bara na mutigathondeke kuma na list igiri ni monire uingi wa andu kuria mauma turona ta andu mena certificate cia kiama kingi nikio maroka guthukia Jubilee. Thutha wa Ngahiha kugumira Mucemanio wa umuthi maithori umekwerekerio kuri ofici nene ya kiama kia Jubilee gutuithania iguru rĩgiĩ bodi ya kiama kiu kaunti-inĩ no ya Kirinyaga. Grifotera Inoro TV kuma Kutus County ya Kirinyaga ritwara kwa Macharia wa Gachuru.